Ndakugeithia na ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya muthenya wa umuthi ya kwĩgereka rũraya na muthenya wa umuthi ngũgũtwara imwe kwa imwe nginyagia bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa tũgũcemania na mũtumia Mũkenya wĩtagwo Bernice Kariuki na ũrĩa akoragwo akĩrugĩra kĩrabu kĩa mũbira kĩa Arsenal irio. Oho nĩ ngũgũcokia gũkũ bũrũri-inĩ tũkorwo tukĩaranĩria na Brian Mwangi ũrĩa ũrutagĩra kambuni ya GTC wĩra, na Brian aikarĩte thĩinĩ wa bũrũri wa China kwa ihinda rĩa mĩaka kenda no nĩ acokire agĩcoka gũkũ muciĩ. Njĩtagwo Wanjiru wa Mora, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nani. Thabari itũ ya umuthi iratutwara Ngeretha kũrĩa turacemania na Mũkenya Bernice Kariuki ũrĩa ũrugagira athaki a kĩrabu kĩa mũbira kĩa Arsenal. Ndaciarĩirwo Jericho na ndathire thukuru natharĩ ndathire Jesero Leokofu Makadara na standard 1 to 8 ndathire Rabai Primary School. From there ndarĩkia thukuru ngĩtwarwo ngĩthiĩ ndaĩtũkĩte wega ngĩthiĩ Precious Blood. No ndĩkarire mũno nĩ ndaingatirwo ngĩtwarwo thukuru Kinangofu. Kũu nĩkuo I became who I am today because no do discipline na mathĩna maingĩ ma Kinangofu na heho ĩno Murugi kwĩna heho gũtirĩ na heho bado. Hihi nĩ kĩĩ gĩacũngĩrĩirie Bernice kwenda gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha? Kĩrĩa kĩandutire mũciĩ mũno nĩ thĩna. Aciari akwa marĩ na thĩna mũno. And for us to tume poverty nĩgetha makiume Jericho maikare maica mega to nake dadi arĩ akoragwo mũrwaru mũno. So nini first born. At least I can make a difference. Nikĩo ndendire kuma Kenya. Wona ndoka nĩ ndahotire at least gũtũma mbeca. Sacrifice ngatũma mbeca. My brother nake akĩjoin magethama makiuma Jericho. And then my dad ningĩ akĩrwara agĩkorwo ena cancer. It's very expensive and twendaga at least to buy life. Na twĩrĩtwo agũikara 90 days but he lasted for 10 years. Bernice atanakinya bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ ambĩte gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Sweden na nĩ aratũtarĩria mathĩna marĩa acemanirie namo na ũrĩa ambĩrĩirie wĩra wake wa urugi. Wona ndaland Sweden kĩndũ culture shock nĩ heho barafu ĩkinyĩte gũkũ arafu language barrier. So Siberia no nginya umenye kwaria Swedish. Nĩ marĩ na Gĩthũngũ. But ndingĩahotire kũruta wĩra tondũ ndikĩũĩ kwaria Swedish Siberia. So nĩho ndeciririe wona ndarĩkia njethe njĩra cia chini kwa chini ngĩkiumĩre nĩgetha nyone hote gũteithia aciari tondũ ndiahotaga kũmateithia tondũ ndikĩrĩ na wĩra. Rĩu nĩho ndoire psychology. Na ngĩka psychology na ndagĩtarĩ wa psychology counseling people. But ndiamiendete ona hanini. Because wena mathĩna maku mũciĩ andũ marakũrehera mathĩna maku ũgatuĩka depressed. Ngĩcoka thukuru the best college yetagwo King's College Culinariat ngĩthiĩ kũruga for 48 weeks with about 2 years. And kuma hau nĩ ndoirwo nĩ chef wa kuma Ireland mokaga gũthura chefs. Rĩu hau nĩho anjoire ũcio Robert Prendergast. So ndanjirie journey yakwa Hilton, the Ward of Astoria. It's in Adwich. Na ngĩrwo rĩu we concentrate na mĩgate. Can you imagine mĩgate sandwich? I felt like screaming. So ngĩtwarwo thukuru ya gwĩka sandwiches. Sandwiches nĩ feelings na ngĩanjia gũthiĩ rĩu na andũ rĩu big chefs. To rĩu what happens, they form their own group. Wona ma form group makauga Bernice nĩ mwega na sandwiches na canapes nĩ tũkũmũtiga on starters. So Arsenal nĩ kũrugĩra players first team na kwĩna tumia first team na kwĩna academy team na kwĩna under 18, under 23 and under 16. So maikara andũ meciragia Arsenal ĩkoragwo Emirates. Arsenal ndĩkoragwo Emirates. Arsenal makoragwo London kũu maikaraga for 6 days, Monday to Saturday, unless nĩ mara train any other day. So kũu nĩkuo tũmarugagĩra irio. I'm a dietitian as well na nutritionist. Rĩu nĩ ũraruga healthy food because andũ matengeraga 90 minutes. Yeah? Matengeraga 90 minutes, so marenda kũrĩa irio njega. Ndũngĩmarugĩra macakura. So they eat a lot of high protein diet. Thamaki, they eat a lot of matube. Kumarugĩra 6 days, breakfast kĩroko twanjagia shift the kenda kĩroko cia rũcinĩ.
tukarikia thaa 4 tondu wona mwakiruga the whole day no nginya mukirepress kiria giothe mukirugire for the day, so you have to do your prepping for the next day. Uyu niguo utarani uria Bernice angihe a Kenya. Kiria lanete muno, east west home is the best. It doesn't matter where you are. Our grocery tushikora cie mucie no kiria lanete muno ni discipline na very hard working. Na ukoro you be your own boss. You are who you are. If you can want to be somebody, you can't be somebody else. So ithe twendaga maisha rere maisha maigoro, but you're not doing something to come out of that life. And also tiwega kwiganira, you need to be consistent. If you feel that your career umefanya mpaka imefika mwisho, you need to look for more challenges. Tukomba guikiria oro hanini mwiroreri tugicokereria tugukorwo tugithikiriria rugano rwa Brian Mwangi uria waikarire bururi-ini wa China kwa ihinda ria miaka 9 na agicoka guku bururi-ini kuria riu arutagira kambuni ya GTC wira. Waki wa apartments sha Kitisuru Amani Gardens riu ukirie gutirihwo. Kitisuru Amani Gardens iri barabara-ini ya Kirawa mwena wa Kitisuru, kilomita oro 1.9 kuma thukuru-ini wa kimabũrũri wa Kenya niguo International School of Kenya. Mwako uyu uri na nyumba cia mwanya ciri kundu kuhoreru gwa guikara, riera itheru na kuri hakuhi na motungata mothe. Kuri na 2 bedroom na 3 bedroom na mathogora ni mabacirire. 2 bedroom ni ciringi milioni 12 nacio 3 bedroom cikendio ciringi milioni 15 tu. Kundu guku kuri na mai maingi na matheru ma borehole, matangi manene ma kuiga mai ma mbura, swimming pool, backup generator, camera cia CCTV, clubhouse, gym, solar panels o hamwe na motungata mangi maingi. Nimukioi ni kuri na ngatheti ikoragwo ruraya itagwo The Diaspora Times. Ungikorwo no ndurenda gugathiriria kana ni mugunda kana ni nyumba yaku wenderie andu aria me diaspora, no kuhura thimu na ni gwikirwo ngatheti-ini iyo iria ithomagwo kundu guothe thiini wa thi nginya Kenya. Namba ni 404-966-8550 USA. Lake Bogoria Spa Resort, weigwe we mucie kuraihu na mucie. Guku Lake Bogoria Spa Resort kuri na nyumba ngemu na nene cia gukoma, nyumba cia micemanio, camping sites nene na gitire, mukawa wina buffet hamwe na miago itiganite. Ni kundu mungiuka team building, family fun days na kuri na swimming pool ya mai mahiu o hamwe na mai mahehu. Oho, ni kundu mungiuka na mwendwa waku gukenera honeymoon yanyu. Tusherere mwena wa Marigat, county-ini ya Baringo, kana utuhurire thimu namba 0710445627 kana utusherere rurenda-ini rwa internet rwa www.lakebogoria-hotel.com. Thengio ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kwĩgereka rũraya, na tũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Brian Mwangi ũrĩa waikarire thĩinĩ wa bũrũri wa China kwa ihinda rĩa miaka 9 na agĩcokereria gũkũ mũciĩ nĩgetha atũtarĩrie rũgano rwake. Karibu sana Brian thĩinĩ wa tabarĩra itũ, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Rĩu no twĩre Brian Mwangi no nĩgetha mwĩroreri akomenye. Thank you muno. Amari toto go waigua njĩtagwo Brian Mwangi kana Brian Kirabu Mwangi, nyumĩte kũrĩa mwena wa Thaya, Nyeri County. Primary ndathomire kũrĩa gwĩtagwo Mũcarage Primary School, njoka ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Nyeri High, ngĩcoka ngiuma kũu, na hĩndĩ ĩyo ũguo tondũ ndiakĩrĩ na mwerekera mwega, ndatuĩkire wa gũkĩona mũndũ wanyitire guoko akĩnyonia ũrĩa ingĩthiĩ China. Hĩndĩ ĩyo ndathiaga kuona kũrĩa ingĩrutaga biacara, kũrĩa ingĩgũraga indo ngarehe Kenya ngenderia andũ. Aya wathi wacokire ugicoka na guko kana wathire biũ? Ndathi itanya rĩakwa rĩarĩ gũcoka, no ndathi na kũrĩa kũringana na ũrĩa ndakorire kũhana ngĩciria wa mbere ona tondũ challenge ndarĩ nayo nĩ kwaga kũigua lugha.
no rĩu ngĩona nĩ ndĩrarĩha translator mũno before na ngũrĩte kĩrĩa ndendaga so rĩu mbeca ndarĩ nacio nyingĩ ndarĩhĩte translator rĩu nĩrĩo ndaciririe handũ ha gũcoka tondũ ndagĩikara wiki ĩmwe ngĩka survey yakwa rĩ njikare kũu ngũre indo na njoke thome language kidogo njoke nĩgetha ndathiĩ China hĩndĩ ĩngĩ ngatuĩka nĩ ndĩrerutĩra maũndũ makwa. Koguo nĩ wagũrire indo na ũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ ndathire na ngĩgũra indo kũndũ gwĩtagwo iitu ngĩtũma mũciĩ no ndiacokire. Nĩ mũndũ ũrĩa wandwarĩte nĩ anjĩrire cukuru ĩrĩa ingĩthomera ũguo nĩguo ndathire ngĩjoin cukuru rĩu ngĩheo visa na ngĩcoka ngĩthondekerwo maratathi ma cukuru ngĩambĩrĩria cukuru kũu. No ũtũtarĩrie hihi kĩrĩa wathire gũthoma wĩ bũrũri-inĩ wa China? Ndathire ngĩamba gũthoma gĩ-China tondũ rĩu ĩyo nĩ language ya kũu kwao matiũĩ gĩthũngũ mũno na matiendaga kũhũthĩra gĩthũngũ mendaga kũhũthĩra language yao. Nĩ wathoma gĩ-China gĩagũteithia atĩa wĩ kũu? Rĩu ngĩthoma o kũu rĩ ndagĩire na ihinda rĩarĩ iritũ mũno tondũ no ndarĩ mũkenya ũrĩa wamĩkire gũthoma within the first 6 months. Ndatuĩkire ambassador wa iratũ tofauti no toguo nĩ ndateng'eraga rĩu nĩ ũndũ wa gũteng'era cukuru ngĩheo scholarship. Ndaheo scholarship, that's how I started. So thĩinĩ wa scholarship wĩna flight ya kũinũka mwaka na wĩna every monthly fee there maraketa for na school fees na dining fee, all that is catered for. Ngĩingĩra university ngĩanjia gũthoma civil engineering. Rĩu civil engineering ndathomire miaka 4 undergraduates ngĩcoka ngĩthoma ĩngĩ 3 ya masters. Na apart from that nĩ ndagĩthire o ngĩthomaga kũu ndakĩrĩ na kanya ga gũthiĩ gũthomera mabũrũri mangĩ kĩndũ gĩtagwo internships kana kĩndũ gĩtagwo exchange programs of which nĩ twathire mabũrũri mamwe Japan, US, Israel na Germany. Waikarire kũu mĩaka igana? Miaka 9. Thutha wa mĩaka 9 nĩguo weciririe gũcoka? Nĩ ndainũkaga o mwaka tondũ ndakĩrĩ na kanya kau ga kũinũkaga o mwaka ningĩ rĩu ndambĩtie kuonaga ũtheri na ndakĩgĩaga o tũbeca tũnini twa gũkĩinũkaga. Nĩkĩ gĩatũmire ũcoke ũtige mbia? Ngwĩciria kĩrĩa ndekire niĩ hakwa rĩ niĩ ndarĩ na rĩciria rĩa kũ-invest mũciĩ ndĩrutĩre biacara niĩ mwene ũguo no nginya ingĩagĩire na kĩndũ gĩa kũnjokia mũciĩ na tondũ kũrĩa nĩ nda-establishĩte base yakwa wa mbere ndĩ mũthomu nĩ ndĩraelewa lugha ũguo rĩu ngĩũka menye kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gũka kũhingũra thoko Kenya ngĩe na thoko Kenya niĩ mwenyewe nĩ ndĩraria na mũgũri ngamenya needs cia mũgũri mwena ũrĩa ũngĩ ndĩramenya nĩkĩ kĩbatarĩkanĩte na maũndũ megiĩ shipping o macio mothe nĩ ndakĩmoĩ ũguo ũndũ wĩgiĩ biacara ndiathumbũkaga. Nĩ ndarutaga internship ya masters na no makĩndĩhaga rĩu rĩrĩa maheire promise ya kũndũma Africa. One, ndarĩ engineer. Two, I could be the local engineer na translator. So matingĩarĩhire translator ũngĩ. Okay. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twandĩkanĩire na agreement ya gũthiĩ Tanzania. Na tũkĩandĩkana agreement ya mwaka ũmwe. Then kuma hau ũguo makĩanjia rĩu gũkũra thĩinĩ wa Africa magĩthiaga mabũrũri tofauti. Makĩnjĩra ona kaba manyongerere mbeca nduĩke full time mũruti wa wĩra kũrĩ o. Twĩre Cigii GTC na ũrĩa ũmekagĩra. So GTC nĩ kambuni ya manyũmba tũrutaga wĩra wa gwaka twakaga to manyũmba biũ no twakaga nginya mabarabara twenjaga ndemu ũguo nĩ kambuni nene mũno tondũ nĩ kambuni ya China. Na thĩinĩ wa kambuni ĩno ũrĩa ithuĩ tũkĩte kũruta wĩra tũtikoragwo na wĩra specific mũndũ atĩ araruta. Niĩ ndaigĩrire ndĩ engineer no mũthĩ gũtirĩ wĩra itarutaga. Advice mũndũ ũrerirĩria gũthiĩ nja wa bũrũri? No njĩre mũndũ wĩna kanya kau na wĩna wendi ũcio nĩ athi nĩ agerie mũnyaka wake tondũ nakuo kũu kwĩna mbeca. No kĩndũ kĩmwe ingĩenda kwĩrwo mũndũ wathiĩ kũririkana kũu ũguo mabũrũri ma kũu ti democratic o bũrũri nĩ ũrĩ watho waguo thikĩrĩria watho wa kũu. Rũgano rũu rwa Brian Mwangi nĩruo rũratũhe kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ĩno harĩa ngwĩraga ngoragwo ngĩthomithia mũrũgamĩrĩri witũ mũnene nĩwe Alex Chamwanda kiugo kĩmwe kana igĩrĩ cia Gĩkũyũ reke tũigue nĩ kĩanyita. Alex, umesikia nini? Kwanza nasikia tu Shagikuyu. By the Bantu ni close sana na Maragoli lugha yangu. So for example, Bernice nimesikia sana akisema kuruga. But kuruga I think alimaanisha kupika
kazi yake ya kupika. Now kuruga in my language Maragoli is specifically kupika ugali. So kuruga, kupika ugali. So you can imagine, yeah. Na kwetu kuruga inamaanisha kupika any kind of food. Ni general. And how do you, sasa we are winding up, nishukuru viewers, tunasema thank you muno. Mwiroreri. Oh, mwiroreri. Again, mwiroreri, close to my Maragoli language. Yule anajionea. So it's close, and kujionea, mwiroreri. Inakaribiana kabisa. Yeah, thank you muno, mwiroreri. Yes. Okay. Thank you muno. Mwiroreri witũ mũthenya wa mũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kwĩgereka rũraya. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mora nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, korwo na mahinda mega. Niĩ njĩtagwo Alex Chamwanda.